Makiria ma miaka 20 mithiru ciana iria irereirwo gicagi-ini gia Githogoro na muji wa Huruma kaunti-ini ya Kiambu aingi ao matiakoragwo magitwarithia mathomo mao na mbere ni uthu wa mihuko ya aciari ao undu uria waguciriria andu maigana ona guikara thi na kugeria gwetha kihonia. Runda Youth Sports Association ni yathondekirwo niguo kuhinyiriria aciari mathomithie ciana ciao undu umwe na kumareka mathake ta uria Maina aratariria. Mbere-inĩ gitũra-inĩ rĩrĩ ritũ rĩa Githogoro andũ marĩkia primary school matiathiaga na mbere na secondary school. Kwa ihũrĩte kahũa gũkũ rĩu mathiaga gũtua kahũa. Rĩu kahinda-inĩ kau Christopher nowe wathiĩte secondary school mena Morris. Na kugerera uteithio umite kuri ubarothi wa bũrũri wa Sweden gũkũ bũrũri-inĩ, gikundi gĩkĩ nĩ gĩatwarire imwana cia thĩ wa mĩaka 15 gũthaka ngucanio cia kĩũrata bũrũri-inĩ wa Sweden mwaka mũthiru. Matiekire ũru tondũ twatwarĩte twecirĩge tũrathiĩ gũthaka mũgwanja twathiĩte na ciana 12 twathiĩ kũrĩa tũgĩkora tũrathaka 11 aside na nĩ iharo cia andũ agima. Sasa ninaambia wazazi achilieni watoto wafanye talent zao, si ati wanafanya ati juu maboi ati wanafanya ati yani ball ni for fun na bado inside kwa ball bado wana learn. Kuna ucio tugo wari mwisho wao na unyitani wa embassy ya Sweden ciana iria ciekire wega mathomo-ini macio ni irathomithio bure ni ubarothi uyu undu uria riu uguciririe ciana nyingi kwirutaniria mathomo-ini mao ona magithakaga. Icenjetie muno tondu ciana nyingi kumana na trip iyo ri ciana nyingi ni cirathoma kwa bidii tondu timu itu ni twendaga andu mendete guthoma. Mweri wa mugwanja mwaka uyu timu ya imwana itakirite miaka 15 ni ciracera o ringi Sweden guku seniors mari na mweke wa guthie China mweri-ini wa kanana. Handũ-inĩ metha ya mathako ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Mugure wa Karuiru.